Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Pauline Nyokabi. Ũyũ nĩ mũtongoria mwena wa Nyeri, nĩ MCA wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri. Rĩu nĩ hĩndĩ araingĩra wĩra, nĩoĩ wĩra wake. Pauline Nyokabi, Mr. Speaker, sir, I support. Mũtumia ũyũ ena rũgano rwa mwanya mũno ũrĩa agĩire na wathe wa magũrũ, marĩ mahĩtia ma ndagĩtarĩ ũtarĩ na kĩharĩro. Maitũ nĩ anjĩraga ndarĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 2 ngĩrwara, ngĩtwarwo thibitarĩ, na arĩa makorirwo kũu marĩ ndagĩtarĩ ici in training. Ngĩthecwo cindano, ndathecwo cindano ndiakirire, ndarĩre mũthenya ũcio na ngĩrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Kĩroko tene mami akĩnjokia thibitarĩ kuona ndagĩtarĩ mũnene. Ndagĩtarĩ mũnene akĩra mami, mwana ũyũ nĩ gũthecwo arathecirwo mũkiha, no korwo nĩ mũramũcokirie immediately arutwo ndawa ĩyo ndangĩrĩ na thĩna ũyũ, no rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kuma hau wathe wakwa kĩambĩrĩria, nĩ ndakũrire o ngĩthuaga, na ndakinya mĩaka 5 nĩrĩo ndambĩrĩirie kũria mami nĩkĩ niĩ itathiaga ta andũ arĩa angĩ. Thiaga o ngĩnyitagĩrĩra kũgũrũ na nĩ ndĩrathua. Nĩrĩo rĩu mami ambĩrĩirie kũhe story ĩyo, maũndũ macio ũrĩa mathire. Niĩ nĩ ndingĩra ndagĩtarĩ ciothe rĩrĩa megũkorwo makĩrora andũ o mũndũ magakoragwo marĩ makini, matikahia gũthũkia mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ ndambĩte kũnyitwo nĩ stigma, kwamba kwĩira, tondũ okorwo nĩ twana tũrarũga mabrigani, niĩ nĩ ndaremagwo. Oima moko-inĩ ma ndagĩtarĩ mũthũkia mwĩrĩ, ndagire gũthiĩ thukuru narĩ gĩthomo gĩkamũteithia ona ena wathe. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Gatei, Kieni East, na nokuo ndambĩrĩirie cukuru wetagwo Gatei Primary School, na ngĩthiĩ na mbere nginya kũrĩkia primary, ndacokire ngĩthiĩ secondary. Na primary ndathumbũkaga mũno, no ndakinya kĩrathi gĩa 4 Ngai akĩndũmĩra mũraika, njugaga nĩ mũraika. Mwarimũ warĩ mwega mũno, tondũ ndatindaga kũu ngĩhũrwo atĩ ndinakua maĩ, ndinakua mũhu, na nĩ ndaiguaga ũru mũno nginya ngehitha tũthaka-inĩ. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, akĩrehe mwarimũ warĩ na ngoro ya ũmũndũ, nake etagwo Mr. Mutahi. Mr. Mutahi angorire ndĩ kĩrathi gĩa 4, na rĩrĩa onire ũrĩa ndĩrathumbũkana, nĩ okire akĩra arutani ona arutwo niĩ ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩkua maĩ. Na Mutahi ũcio nĩwe Mr. Governor mũthenya ũmũthĩ, Ngai aromũrathima. Ndiathomeire special school, ndathomeire cukuru ici ingĩ ordinary. Na rĩu nĩ ngocaga Ngai atĩ rĩu nĩ nginyĩte nginya gũtuĩka MCA nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa ndathomire, kĩrĩa kĩendaga kũhingĩrĩrio rĩrĩa ndaingĩraga na hau gathaka-inĩ, ngaetera nginya thaa 7 ikinye, ngarora harĩa mami ahithĩte tũcabi, ngathiĩ ngahingũra ngarĩa gatheri karĩa atigĩtie. Arĩkia mathomo ambĩrĩirie kũruta mawĩra o ta andũ arĩa angĩ ona ena wathe. Nĩ ndathire ũguo, ndarĩkia secondary ngĩnina mwaka ũmwe. Ndanina mwaka ũmwe nĩ ndahikire, na Ngai akĩndeithia na akĩndathimĩra na ciana 3. Na ciothe rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ marĩkĩtie cukuru, rĩu marathiĩ colleges. Karĩa kanini nĩko karathiĩ college, karenda college ya sign language na tourism, nĩ karenda gũthoma maũndũ macio mothe. Na thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩtigana na mũthuri akĩndiga, na ningĩ ũmia ta mũndũ
na nikio ndĩrenda kwĩra andũ othe arĩa mena mawathe mũthenya ũmũthĩ atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Mũndũ ndakahaie kũira mũndũ wĩna mawathe, tondũ mũndũ wĩna mawathe nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩruta wĩra perfectly to approve that he or she is not disabled. Na nikio tugaga atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩndahakikishaga biũ kuonia mũnene wakwa atĩ niĩ no hote. Koguo area yothe ĩrĩa ndahetwo ya kũruta wĩra yakoragwo ĩrĩ theru hĩndĩ ciothe, na gũtirĩ hĩndĩ twananegenania nake, na nĩndakenaga mũno nĩ ũndũ na ngenda wĩra wakwa mũno makĩria. Hihi thabarĩ yaku ya kũingĩra mbunge ĩkwambĩrĩria ha? Nĩndarutire wĩra ũcio wa kũhata o mĩaka hakuhĩ 10, na nĩndaiguaga atĩ nĩma nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wakwa, na nĩndaiguaga atĩ no hote nginya kwarĩrĩria andũ arĩa mena mawathe mũtũrĩre wao, at least ũcenjie. Koguo niĩ nĩndeingĩririe thĩinĩ wa politics. Ndaigua mũcemanio wa UDA nĩ ũrathio na nĩ ngakorwo ndĩ oho. Koguo rĩu niĩ nĩndakoragwo ndĩ present harĩ mĩcemanio yothe, na ngĩambĩrĩria kwendia kĩama na njĩra nene mũno thĩinĩ wa constituency itũ ya Kieni. Nĩ ũndũ wa kuonekana ndĩna ũigĩrĩrĩki mũno na nĩ nyendetie kĩama, nĩ gwakinyire handũ twetirio ibandĩ cia andũ 2,000. Ndamĩkire sure nĩ ndona ibandĩ icio, na ngĩcoka ngĩka campaign, ngĩra andũ mathure gũgĩkinya hĩndĩ ya nominations, no kura ciakwa itiaiganire. Ngĩmenya ndigũikara ta banga, nĩ ngwĩgarũra na mĩena yerĩ, ngĩambĩrĩria ku apply nominations. Harĩ nominations niĩ nĩndahoyaga Ngai mũno makĩria, no nake Ngai ndandiganĩirie nĩ aringirwo nĩ tha, ngĩona rĩtwa rĩakwa nĩrĩoka. Gũkũ mbunge ya Nyĩrĩ aratindĩkana na ndereti ya gũtigĩrĩra andũ mena wathe nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. No njũrie thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya yothe, mathondeke mithiĩre itũ mĩhũthũ mũno makĩria, nĩgetha tũkahota gũkinya harĩa twagĩrĩire nĩ gũkinya. Wabici yakwa ya speaker first floor na rutina lifts, na koguo ona kwambata gũkũ wabici nĩ thĩna. No ũndũ ũrĩa njĩkaga mangĩbatara kũnyona, njikũrũkaga thĩ tukaranĩria nao, ndĩreka magiĩke mambate gũkũ wabici, magĩa na kaũndũ tũgaikara thĩ, ngaikũrũka kũrĩa thĩ tukaranĩria nao na ngahota ku-address issue iria menao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo na seminars na trainings iria tũthiaga gũthoma gũkũ nja, na ũndũ ũmwe twĩkĩte ta assembly nĩ kũ make sure atĩ kũndũ guothe tũthiaga tũtingĩthiĩ kũndũ gũtarĩ na lifts mĩkawa-inĩ. Tũmĩkaga sure twathiĩ kũndũ makũhota kũingĩra wega matarĩ na kĩgio, kũndũ kwĩna lifts, na akorwo nĩ kũndũ gũtarĩ na lifts tũgathiĩ kũndũ kũrĩ na ground floor, kũndũ matakũgiĩka. Mũno makĩria nĩ tũroraga ũhoro wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ tũiguaga nĩkĩo bungũro kĩa maũndũ mothe. Nĩ tũroraga ũhoro wa mathomo, tukauga ona mũndũ ũcio wĩna wathe nĩ agĩrĩire gũthoma nginya harĩa angĩhota. Koguo bursary no mũhaka makorwo makĩheo wega. Na nĩ ndingĩũria thirikari ya county, okorwo kwahoteka mũndũ wothe wĩna mawathe atige kũringithanio na andũ aya angĩ matarĩ na mawathe. Okorwo nĩ ũgai-inĩ wa bursary, reke andũ aya a mawathe makongagĩrĩrwo kagĩna kaingaingĩ, nĩgetha makahota gũthoma matarĩ na mathĩna. Nĩ gũkorwo na trainings cia andũ arĩa mena mawathe, na nĩ ngoretwo ngĩmatũma kana kũmahe rũtha mathiĩ trainings icio, nĩgetha mahote gũthoma ona kũrigania na gũikarania na andũ arĩa angĩ, na nĩgetha mahote kũmenya ũrĩa mangĩteithia ona andũ arĩa angĩ mena mawathe.
Undu uria ungi ni ati gwakinya thiini wa assembly hindi ria kuri na debates, kuri na special seats kana ite mwanya iria maikaragira, nie ni njui na ni kihoto ati mundu wothe uraka buildings kana wabici no nginya akorwo akiciria mundu wina mawathe angiteithika na njira iriku. Currently tutire na watho ucio ukite guku no njuge ati watho wa iro korwo fast track nginya ni the national government nigetha mahote guteithia andu arĩa maraikara mena disability matuĩke a guteithika tondu nĩjũĩ nĩ magiĩkaga muno. Pauline Nyokabi ena mataro kuri andu arĩa mena wathe utiganite. Utari uria ndingĩhe mundu wothe wina mawathe, uria urahota guthie, uria urahota gutamburuka ndakeire, tondu weira ni ugutuika mundu wa guthinikana na ihenya na ni ugukorwo wimenete muno. Kwoguo ni ndingĩkwĩra rugama thie o uria urathie etha kaundu ga gwika onokorwo no thwiti ure ungiendia uikarite thi, Ngai ni arigutumagira mundu akagura thwiti icio ciaku. Na angĩkorwo wina hinya ungihota gutamburuka no matunda no thie ukendie uikarite thi. Na reke ngwire gutire kindu kiega kiumaga hega, na ungiciria ati andu no maguteithie umuthi na rucio muthenya ucio ungi manoge. No riu ungituika mundu wa kuhoya ni urikoragwo ina mathina maingi muno makiria, tondu ndungiigania na mbeca cia kuhoya. Kaba kwirutira wira na moko maku. Okorwo ndwina moko etha mundu ucio agakuigira kawira hau. Mundu ni arioka akioyagira kiria uragura uramwenderia. Kuria oimite ni kionereria kinene ati ena kioneki kinene muturire-ini wake. Nima wathe ti kwiremwo ati nini ndaumire kuma hari oguo kwendia marigu, kuma marigu ngithie gutheria, kuma gutheria riu ndi MCA, na hau hangi mbere ndiwe ni ati angutwika no ndwike nginya senator, na ni ndihete hinya ati ni nginya no ndwike nginya president kana governor. Nima ati wathe ti kwiremwo tondu maundu maria mekaga na maundu ona contribution ya makoragwo nayo ni contribution nini muno. Nima ni nyonete ati otoria Simon Kive augaga ati mundu wina wathe ti kwiremwo. Ni nani ni njikirite mukonde. Nima wathe ti kwiremwo ati nini ndaumire kuma hari oguo kwendia marigu, kuma marigu ngithie gutheria, kuma gutheria riu ndi MCA. Wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.